Mũtitũ-inĩ ũyũ wa Aberdares nĩkuo gĩko gĩkĩ kĩa magigi kĩratabanĩirio, maabithaa aya atatũ makĩonekana kairĩtu gaka. Kũringana na kairĩtu gaka ka mĩaka 16 na karĩa nĩ mũrutwo wa form 3, mũingĩ ũtanamahobanĩria nĩ mararĩkĩtie gwĩka gĩko gĩkĩ kĩa magigi na abithaa ũyũ wa borithi ũĩkaine ta Crispin Njerũ. Twathi nĩguo aratuire mahuti, araiga hau thĩ, anjĩra tuikare hau, arambia kũnjika, aduta nguo aranjika tabia mbaya. Wakati tulimpeleka hospitali, akapimwa akaonekana alikuwa amenajisiwa. Gĩko gĩkĩ kĩratabanagio rungu rwa ũrangĩri mũnene wa mũnini wa cibũ wa Wanjerere Charles Maina na mũrunawe wa Tutho Thomas Gitonga. Akĩnjĩra thaa 8 nĩguo agũka na ndikarege gũthiĩ to Sunday nĩ ndahoretie nginya thimũ. Ũguo mokire marĩ atatũ mena headman wa Tutho na Wanjerere na magĩthiĩ mũtitũ-inĩ, magĩthiĩ makĩamba makĩingĩra mũtitũ. Ũguo macokire headman makĩmũtiga na kũu waya-inĩ na akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra njikũrũke nginya kĩanda njoke nyambate nginya harĩa arĩ. Okaga magoka magakomana hau werũ-inĩ, makomana hau werũ-inĩ we nĩwe ũratigĩtwo arĩ security mena mũithigari ũcio ũretwo wa kairĩtu, nake Njerũ maraingĩra mũtitũ na mũirĩtu o maikare thĩ marangĩre ciana ikĩmaramara. Mũingĩ woiyũirwo nĩ matũkũya nĩguo arahamũrithirie aya atatũ na kũrumio mwe mbara ya ndũndio matanamũneana kũrĩ borithi gũkũ erĩ magĩtharĩra mũtitũ-inĩ ũyũ. Aciari a kairĩtu gaka nĩ matarĩirio ũrĩa mamakĩtio nĩ gĩko gĩkĩ, gũkũ magĩtarĩrio ũrĩa meimaga nĩguo mathomithie mwana wao, mwana ũrĩa rĩu ũrĩkĩtie kwanangwo nĩ maabithaa wathani wa matũra. Ningĩ niĩ mwana wakwa niĩ ndĩmũthomithĩtie na mathĩna maingĩ, ngakua marũni, ona thaa ici marũni marĩa me bengi nĩ maingĩ mũno. Acoke oke ambie kũnyarira ciana gũkũ, niĩ rĩu ndĩ mũrakaru mũno. Thirikari ĩroiga makorwo makĩrangĩra itũra nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19. No rĩu nĩo matuĩkĩte atĩ nĩ ta ũrĩa ũngĩtũma mbũri ĩkarĩithie ngarĩ, ngarĩ ĩkarĩithie mbũri. Niĩ ndĩna ruo rũingĩ mũno, ona nĩ ndĩrarigwo ũrĩa ingĩka. Minista wa gĩthomo George Magoha nĩ akũmithĩtie gĩko gĩkĩ na kwĩranĩra gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa mũrutwo ũyũ nĩ gĩathingatwo. Give me the details of those people and I want to assure you that the government of His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta will provide justice to that child. I, as an agent of the president, have no time because it is a matter of choice. There is nobody, to the last time I checked, there is nobody who is above the law. And this corruption is blocking access to the law. Let us have the facts and we shall take it to the high heavens even before the president himself and justice shall be done. Mũingĩ wa matũra maya ũrenda maabithaa aya rĩu matigithio wĩra manyitĩkana na mahĩtia. Na tiria mbere ngana rĩa kerĩ, no ko Tom nĩ akũruta wĩra gatũcũ, tũkũoya watho moko-inĩ maitũ. Hiyo kesi iko ofisini mwetu na tunashughulikia, uchunguzi inafanywa na huyo chief mwingine ako ndani ya korokoroni. Iwapo tutapata kuna makosa ilitendeka, basi watapelekwa kotini. Iwapo hatutapata ama mwenye kuhusika ndiye atapelekwa kotini. Gĩko gĩkĩ gĩũkĩte o rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri erĩga kũrutĩra mũkana maabithaa wathani wa matũra arĩa airĩtu marĩnyitĩkaga mohete nda. No nĩ ngwenda thirikari na mũnene wa bũrũri ayone gĩko gĩkĩ nĩ arakoretwo iga atĩ nĩ ahĩtũkia watho wa gũkorwo atĩ nĩ ũndũ wa ciana cia thukuru iria hinyarirĩkire, athuri arĩa makorwo makĩruta mĩtugo ũyũ manyitwo mahakũrwo. Koguo nĩ ruo twĩna ruo rĩu nĩ tũkwenda kinya rĩrĩa rĩgũkinyũkio. Nĩ gĩko gĩtigĩte aikari itũra rĩrĩ na kĩmako na kĩagago kĩnene, kuona maabithaa wathani wa matũra nĩo mabatiĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũgitĩra ihoto cia ciana, no gũkũ nĩo marauna ihoto icio na to gũciuna tu, ĩndĩ nĩ nginya kwananga mwana wa kairĩtu. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũico wa Raha Tutho Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.